Ngetha Shamanya mwiroreri ni kunyitanira na ithwe umuthi ari tafarira ya mbere ya Thursdays ya uge waku kuria o wakana toka ha niguo tukorwo tukimurika maria gariora kuria thirikari-ini cito cia county na muthenya wa umuthi kuonanio tafarira ya muthia tukorwo tukirongoreria ciigie maria turatanya kuma kuri thirikari ya county na muno we tondu niwe ukoragwo gitumikirwo kana ugitungatirwo ni thirikari ici koguo muthenya wa umuthi tukorwo tugithikiriria uge waku wigie maria uratanya kuma thirikari cia county na oho no tukorwo na atongoria matiganite aria nao makorwo magitura ni mariku marabanga county ni ciao niguo gutigira mwaka wa 2026 nureterefana nurathi na njira iria yagirire na muingi no atungatirwo kuringana na uria urathi na mbere na kuriha magoti gikonyita ugeni tafarira-ini ya uge waku ni njito Kate Muthoni. Ngatho Kate Muthoni. Happy New Year. Happy New Year. Ikire tafarira itu ya mbere ya mwaka uyu mweri ukiri wa January mwaka wa 2026 au nawe mwiroreri Happy New Year. Mukira ngeithi ciakwa haria hothe uratwa mukira uri thiini wa bururi ona ja wa itoka cia bururi ni tafarira ya uge waku na makirio toguo Kate atariria tukoragwo tukimurika kuria matura-ini maria makoretwo magithi na mbere tukihinga mwaka Kate ni twarorire maundu maria mothe marathiete na mbere matanagirira matanahinga mwaka uyu naguo turakirora matanya ma thirikari cia matura mwaka mweri wa 2026 ni marikuririkana mwandiki witu ari hau hakuhi nawe ana no ukorwo kiarani nake nigetha umuhe uge waku na oho mitambo itu yothe ya ukinyaniria mundu gwitwo Wini ekunjirite yothe icemba kuguo no ukorwo kiaraniria na ithui na ciuria ciaku wacituma nitugukorwo tugicirora ni nani ria kwa njitagwo Ikua wa Boci na mwiroreri kumania na haha tukwamba kwamukira mohoro maria marathie na mbere kwigarura miene tiganite ya bururi tucoke tigire ndereti itu ya muthenya wa umuthi Ikua gutigira mwaro ucio. Thank you. Grogi kunyita ugeni mohoro-ini maitu maga njira nguhi maria tukiri namo kwa ihinda ri na tukiambiriria ni ati bururi wa Uganda ni urikite ithurano-ini nene cia bururi ucio umuthi ithurano giki kiria kiguciriiria huraniri mugwanja kigomeirwo ni wagagu na wagarari wa ihoto cia o mundu gukirikana mashini cia gucuka miti iraruta wira ceceni nyingi na imwe itiraruta wira oho kuratuika ceceni nyingi ni cireirwo ni kuhingurwo President Yoweri Museveni arongoreirie gwetha itina ringi iria wathani kwambiriria wathani wake wa miaka 40 riri kuri na mateta kihiri maguthimirwo internet bururi-ini ucio muingĩ ukiuga ni wagarariirwo ihoto ciaguo matura maria kuratuika uhuri wa kura ucereirwo ni hamwe na miena imwe ya mucii wa Kampala na muhaka-ini wa Jinja ukirikana mashini na maratathi ma gucuka miti matigurikitie gukinya. Actually, I came here around 7:30 a.m. because they told us by 7 the election will be like starting. But we are here still standing, waiting for the machines. They're telling us machines are not yet here. So we are just waiting. And we are hoping we vote in time. Creating awareness before people go to polls is very important. But like we are here, they have not sensitized the people and everyone doesn't know what to do. Riri nyumba ya ODM ithiete na mbere na gutoga atongoria matiganite kiama-ini kiu no meyumitie na kuga kiama giki itikigayukanu ta uria atongoria amwe makoretwo makiuga munini wa mwandiki munene kiama-ini giki Catherine Omanyo arauga kuri na andu marahuthika kugayukania kiama giki indi amatingihota mukihandite muthingi-ini wa utongoria mukaru akiaria hindi ya kuruta uteithio kuri ikundi cia atumia mwena wa Kidera na Osipita mwena wa Teso Busia Omayo augite ni maikarite thi kwari na mifango miandanduku kiama-ini na makiria kwaririria uiguano wa kiama kiu na UDA mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2027.
kwa wengi katika bunge la Busia, na kwa niaba ya Broadbest nataka kusema ya kwamba heko kwa kamati yetu ya Central Committee ya ODM, tunataka kushukuru sana mkutano ambao mlikuwa nao na mkutano wa bora. Nataka kusema ya kwamba sisi kama viongozi wa Busia tunamuunga mkono 100%, na tunataka kuhimiza viongozi wote hapa Busia na Western Region tuweze kuungana pamoja, tuweze kuunga Broadbest government ili tuweze kufikia malengo yetu. So katika hapa mkoa wa Magharibi sisi tunataka kuunda ile team, kwa sababu tayari mliona UDA waliunda team ambayo inaongozwa na Ken Lusaka. Pia upande ya ODM na wale ambao tunashirikiana nao, pia sisi tunataka tuunde team strong sana. Ndio tukienda sasa kuweka nguvu zetu zote pamoja, tunapata kwamba mkoa wa Magharibi itaheshimiwa kwa ile kura ambayo sisi tunasema tunataka kupeleka pale kwa ile broad-based government. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Baba Raila Amolo Odinga alichanua sote pale ODM. Ukiona mtu hakuna mzubao pale, na ndio unaona kila mtu amechemuka na kila mtu anajua na kila mtu ameiva na kila mtu anasema baba aliniambia. Mimi pia baba aliniambia. Hii chama haikufi, haififi, haikatiki. Wenye wanataka chama ikatike, hao ndio tutakata wakwende. Na kunanga gap kwa chama. Wakikwenda tuna replace immediately. Na tukitigana na icio cia kiama kia ODM ya thirikari ya kaunti ya Makueni ni rugoretie macini cia waki wa barabara cia kiriu iria igũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya waki wa mabarabara kaunti-inĩ ĩyo rungu rwa tabarĩra ya barabara mashinani. Macini ici nĩ hamwe na matinga 10 ma kũharahara barabara, merĩ ma kũmondamonda na rori cia gũkua indo cia mĩako mũbango-inĩ wa kwagĩrithia riri barabara-inĩ cia matũra thĩinĩ wa wadi 40. Gatagatĩ ga barabara iria irĩkĩte gwĩkĩrwo rami nĩ hamwe na barabara ya Katangi gũthiĩ Kithimani, gũkũ nĩ kũrĩa Yata, barabara ya Kathalani gũthiĩ Kiuvaviani irorete Nzikioni, hamwe na barabara ya Kinka gũthiĩ Airways gũkinya Muungano mwena wa Mavoko. My agenda to progressively build a strong and efficient road network has remained firmly on the course for the past 3 years despite the underlying challenges. I am proud to unveil 10 brand new graders, 2 high-performance rollers, 1 heavy-duty wheel loader. My wonderful people of Machakos, and particularly Mutituni, where we are gathered, it is a beautiful day to witness progress in action. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Machakos nĩ atĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado matongoretio nĩ gavana wa kaunti-inĩ niwe Joseph Ole Lenku nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki rũhonge rwa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ arutwo maratigithio gĩthomo kĩao nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ĩtiganĩte. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno, maugĩte aciari oro hamwe na anyiti itemi a gĩthomo nĩ meharĩirie kwĩhotha gũtigĩrĩra gĩthomo mwena ũyũ nĩ kĩagacĩra, gũkũ magĩtũgĩria airĩtu aingĩ arĩa marekirie mathomo mao na mararĩkĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire mũgarũ na hau kabere na maumĩrĩra mao magakorwo mega mbere ya ũrĩa hararĩ. As the governor of this county to champion education, we have had several we have our annual event that we normally dub NITA 1, NITA 2, now going to NITA 3, where all our principal directors of education, chairs of the boards, come together to discuss performance of schools in Kajiado. I am happy that that coming together of the various education stakeholders have continuously improved performance in Kajiado. We in the Maa Nation have suffered a tragedy in the past of not accepting education that we have left behind, and we are now all committed to support education. The girls were able to give us 91% transition. This is an improvement from last year, which we had 89% transition. This is a great improvement. Our target is 9.5. We are still moving on there, and it is achievable. This excellent performance shows that and convince us as leaders that investment to the girl child
is worth it. And it's very important. And we are very grateful because the leaders in this county have also embraced education. The parents have embraced education for girls and everyone now. Na tugithii na mbere neti arutwo atatu kuma thukuru wa muthingi wa Mupeli guku ni kaunti-ini ya Bungoma macokerete kirathi kia grade ya 9 thutha wa kwaga bithi ya guthie na mbere na mathomo ma grade ya 10 kuringana na mwarimu wa thukuru ucio arama akire kuona arutwo acio amacokera thengia wa gukorwo mekite wega kigeranio-ini. Chanel Wakori aranyitite grade ya maths 59 Melissa Shevora nake aranyitite 64 na Faiz Simiyu nake grade ya 62. Mama yani kila kitu ni yeye, ndo baba, ndo mama. Saa zingine mimi pia huwa naenda natafuta, hata hii grade 9 nilikuwa naenda natafuta, narudi najilipia school fees, nanunua vifaa, nikirudishwa nyumbani naenda nafanya kazi, najitafutia school fees. From the background, these learners, family background, these two girls are staying with the single mothers, hata hawajui baba wako wapi. So it was a sad situation. We were unable to calm the girls down. When we turned them away, they could not go. That is why anega thomwirari we othiete na mbere gutwarana na ithue ina nginyanagia na hau ni tukorwo riu ningi tukiingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi iria twakwira atukorwo makiria tukimurika matanya ma thirikari cia matura mwaka mweru wa 2026 na tutigukorwo tukiaririria maya turi aika amutukire na ageni aria macerete thiini wa studio citu tukire na minister eri kuma county igiri itiganite kuria Kiambu na county ya Murang'a nio tugitaga CECM na oho twina muthathauri wa uteti na wakiri thiini wa studio cia Inoro nigetha tukorwo tugitaukwo ni maingi makiria maria marakikuhutia we kuma county-ini iyo na tukiaria uhoro wa county twaragia uhoro wa county ciothe 40 na mugwanja ririkana no twandikire kuhitukira ndumiriri itu nguhinio 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV no na kuria Facebook na wa YouTube no gutukinyira Kate Gwehoka uri sheba happy new year ori nginegetha tukorwo tukiambiriria tafarira itu ya uge waku mwaka mweru wa 2026 Kate aikonira nyamukira mwarone waku. Thegio muno ikuwa niko tutarefa na njira njega na twawa ekoro kiuga ni tafarira ya mbere ya mwaka uyu ya uge wa kumuthenya wa kana kuria tukorwo tukirora maundu makonainie na thirikari cia county na umuthi ndereti tuturarongoreria cigie matanya ma thirikari cia county ma mwaka uyu wa 2026 ari hamwe na kuria turona county imwe ni ifangite mifango ya ukinyaniria waki wa farafara kugacirithia ruhonge rwa githomo kugacirithia ugima wa mwiri hamwe na ukinyaniria tafarira itiganite tutambia wa mai na thitima na makiria kuona ati tutitigarete ihinda iraihu muno niguo tuikorwo tugikinya githurano twerekeire na koguo ihinda ria kuruta wira tiringi muno guo no kumania na haha gukorwo ngiaranira na atongoria aria mekinyite niguo magikorwo magitwira county-ini ciao ni mariku marafangira we mwiroreri witu kana we wajiko waku niguo ikorwo kigunika mwaka uyu na ngianjiriria haha kwina nie ndiri na ndagitari kana Dr. Elias Maina ucio ni kuma county number 22 county ya Kiambu ucio ni CCM wa ugima wa mwiri na kumania na hau tugathie kuria county number 21 Kiambu ni 22 tugathie kuria na kwa 21 kuna kwa ni county ya Murang'a twina Professor Kiarie Mwaura na keni CCM wa Kigina ku county ni ya Murang'a koguo na ukora gitutariria maundu maria marafanga na oho agitutariria mamwe ma mathina maria makoretwo magumira makiria ria thirikari nene yagikorwo igisherithiria Kigina kumania na haha no tukwanjiria na ndereti itu na gwanjiriria nawe ndagitari Elias Maina no ajie na kugeithia mwiroreri no gitwire Kiambu mwaka ni mariku murafanga niguo kugacirithia ugima wa mwiri na makiria muriega eroreri Inoro TV. Thank you muno Kate ni kamweke gaka tuhete aguka Inoro TV ni tumwendete kuhota kwaraniria na andu aitu kimera mifango iria tufangite ya kuhota kugacirithia uheani wa services and especially mwena wakwa nie ndugamiriire ruhonge rwa ugima rwa mwiri
thĩinĩ wa county government ya Kiambu na twĩna mĩbango mĩnene mũno na mĩingĩ mũno ĩrĩa tũigĩire tũbangĩire andũ a Kiambu gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ kana ũthondekani thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ no watuĩka wa kũgacĩrĩka. Thank you. Na tũkĩanjĩrĩria nĩ he gĩcunjĩ kĩa thibitarĩ iria moigĩte mũrenda gũkinyanĩria gwaka kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũngiuga ũkinyire ihinda-inĩ na makĩria kuona already nĩ mũkĩonete maumĩrĩra ma mwaka mũhĩtũku. Mũkinyĩtie gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa gũkinyanĩria waki wa mathibitarĩ, tondũ ĩyo yarĩ ũmwe wa maũndũ marĩa gavana wa kwanyu ekĩrĩire mũno? Niguo Kate kwaria ma rĩrĩa gavana witũ athiaga kĩhoyaga kura kũrĩ aikari a Kiambu arĩ na kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo na nĩ amonirie kĩoneki kĩu na namba ĩmwe ya cioneki iria ameriire kĩarĩ kĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa county government ya Kiambu na arĩkia kũingĩra ona ndateire marĩgu hamwe na hamwe akĩambĩrĩria tũgĩikara thĩ na akĩambĩrĩria gwaka mathibitarĩ kũrĩa onire kwĩna ũhinyĩrĩrĩku wa gũkorwo gwĩ kũndũ kũmwe na kũmwe kana wodi imwe na imwe gũtarĩ mathibitarĩ na ningĩ kũrĩa ningĩ mathibitarĩ marĩ ũthondekani nĩ wacokete thĩ mũno. Kwoguo tũkĩambĩrĩria gwaka mathibitarĩ kũrĩa guothe tuonire kwĩna ũhinyĩrĩrĩku na kahinda-inĩ gaka Kate no ngwĩre nĩ twakĩte mathibitarĩ merũ ma level 4 mathibitarĩ matandatũ na ma level 3 mathibitarĩ 26 na ndauga ũhoro wa level 3 ndĩraria ũhoro wa thibitarĩ ya level 3 na maternity na theater ũndũ atĩ atumia moka kũhero ciana thibitarĩ-inĩ citũ gũtirĩ gũcoka kwĩrwo thiĩ thibitarĩ ĩngĩ atĩ wabatara kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo atĩ thiĩ kũngĩ ũgũthĩnjĩrwo kũu na ũrĩkĩrio kũu. Kwoguo mathibitarĩ maya already harĩa tũrĩ mwaka ũyũ wa 2026 kana 2026 mwaka ũyũ nĩ mwaka kĩrĩa twĩna matanya manene mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ tondũ mathibitarĩ maya mangĩ mamo nĩ marĩkĩte na marĩa matarĩkĩte matigarĩtie twĩ 95-99% complete. Kwoguo mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ tũgũkorwo twĩ very busy tũkĩ operationalize na kũrũnji mathibitarĩ maya mambĩrĩrie gũtungatĩra andũ kũringana na ũrĩa twamerĩire na ũrĩa tũngĩenda. Na nĩguo mbere ya tũthiĩte Mũrang'a data ĩrĩa we wamũkĩrĩte ta CCM nonete ta mũhatĩkano ũrĩa hau kabere wakoragwo mathibitarĩ-inĩ mamwe nĩ ũndũ wa kwaga thibitarĩ kũndũ kũmwe kana kwaga ndagĩtarĩ ta thĩna ũcio ũrathiĩ na mbere ũgĩthiraga? Ũguo nĩguo kũrarĩ na mũhatĩkano mũno thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ maitũ tondũ woguo rĩngĩ gwĩ kũndũ thibitarĩ gũtararĩ thibitarĩ na rĩngĩ kũrĩa kwĩna thibitarĩ rĩ ũgakora rĩngĩ ũrigitani ũrĩa ũraheanwo kuo rĩngĩ ararĩ na karwĩmbo andũ maratira makia gũtirĩ ndawa no kahinda-inĩ gaka no ngwĩre tũtigĩrĩire atĩ thibitarĩ citũ ciothe ciĩna ndawa cia kũigana na nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe wa Kiambu aumĩra thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake akora kwĩna ndawa ndekũbatara gũtinda agĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa nene ya level 4 level 5 atĩ nĩgetha agĩe na ũthondekani. Rĩu kwoguo nĩ ũndũ wa ũguo tũgathiĩ tũnyihĩtie mũthongomano wa andũ ũrĩa tũronaga mũno thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ no tũtirĩ tũrakinya harĩa tũrenda. Twahingũra mathibitarĩ marĩa mothe tũraka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo tũkũigua nĩ twakinya harĩa rĩu tũngĩenda no nĩ twambĩrĩirie ikinya rĩu na nĩho tũthiĩte. Thengie mũno. Na tũgĩũka kũrĩ Professor Kĩarie Mwaũra na tũkuoerera hau ha thibitarĩ tondũ nĩngĩũĩ nũtaũkĩtwo nĩ maũndũ macio tondũ wĩ CCM wa finance. Kwanyu woka nĩ ũhoro wa ũrigiti nĩ makinya marĩkũ mũtacũkĩtie nĩguo kũgacĩrithia ũrigiti kaunti-inĩ ya Mũrang'a? Kiambu nĩ twaigua nĩ mongereire thibitarĩ cia level 4 na 3 kwanyu nĩ kĩĩ mwĩkĩte? Nĩ wega mũno Kate nĩ kĩũria kĩega tondũ
ni andu ingi maraturia kiuria kiu magaturia otogo wa gweta turorete kahinda ga siasa na ni marona githurano kia 2027 mwaka uyu ukite ni andu ingi maraturia magaturia maundu maria murekaga ma thibitari ma tene ri ni mugutiga kumekera budget ni kana ni muguthie na mbere namo na itura macokeria othe tukamera maundu maria mothe turekaga for the last 3 years ma ugima wa mwiri gutire kindu tucenjetie budget ni secured ho intact na nituguthie na mbere kumeka na maria maingi turekaga ma ugima wa mwiri ni uhoro wa kurora maundu ma Kang'ata Care he kadi tuheanaga ya insurance ya Kang'ata Care na wina kadi iyo gutire thibitari utangithondekwo andu aingi mena kadi iyo ni marauga ni urakora aingi maroka thibitari cia Murang'a no ni turaikara tukimarikanagia tukamera to Murang'a tu ona ungikorwo wi Mombasa ona uko wi Naikuru wi Nairobi gutire kuru kutangihuthira kadi iyo ikoretwo ikiheo andu 40,000 aria makoragwo na kadi iyo ona waheo kadi iyo ya thibitari wadimitwo thibitari yo guthondekwo ona te kwadimitwo ugitiritirwo nja ni guthondekwo na kadi iyo ni roka na benefit nyingi muno tondu wina kadi iyo ri ona kwanyu kugikua mundu ni muraheo ngirigana rimwe cia expense cover na kadi iyo gutire kindu rutaga mbeca ciothe ni county rutaga ikaiga insurance yako ya health nigetha ukaiga na benefit icio na taru ugikorwo ni murwaru ona wende guthondekerwo ruraya kadi iyo ni gukava ni ukureherwo nginya 500 ruraya no ungigia na accident kwina ambulance evacuation ni ukuheo na kadi iyo na riu nginya ndware ya kadi iyo ni ukithira benefit nyingi muno ni ndu wa ku encourage family gukorwo si strong ungihikania muhikanie hena 10,000 muraheo na kadi iyo o mundu na kadi iyo na mbere yo thiete tondu ni igania andu 40,000 mara ni andu ariku kana mathuritwo na njira iriku niguo kuga ni aya makuguneka na tuge andu acio igwa ni 40,000 ri ti andu individual ici ni households 40,000 na ru household si 40,000 ri ugitara household o household ina andu ana ri ugitara andu acio ri ni 40,000 times 4 igoka andu 160,000 na population ya Murang'a yothe ri ni andu milioni 1 koguo ni tukavite kindu 16% ya population yothe ya Murang'a tugithii na mbere kuona mbeca nyingi through revenue collection na ni turageria muno kuona mbeca nyingi na turetha mbeca ici tutakuongerera taxes cia andu na mbe 160,000 no tuhote kuongerera ina nenehe riu criteria iria tuhuthagira ri nigetha andu maingire kadi-ini ino twikaga means testing turoraga riri tukoragwo na criteria ya parameters iria turarora taru aikorwo mundu ena chronic illnesses akagĩa na marks nyingĩ to ni aribataraga guthie thibitari kaingĩ na kaingĩ no mundu tari na chronic illness mundu tari murwaru hanini ukona marks dana score nyingĩ na tuthiaga every primary school andu makorio na magauka na kadi cia thibitari iria marwa mundu athiaga uthondekwo nacio ona woka riu andu aitu officers tiu ha health ri magaku assess magakuhe marks riu mundu ria ukoragwo na chronic illness tugenda cancer ako ni diabetes ako na hypertension aki ukona marks ciake ni cia iguru koguo aga qualify na andu aria akuru bado magakorwo ni marahe priority nigetha magatritwo wega so ni system ikoragwo very fair tondu twethagia mundu nginya record ciaku ciothe cia thibitari ugiuka na uria rutwikaga na tucokeria andu ngatho aria maraumirire every year ni twetaga andu marenew card iyo mweri-ini wa December na kile gitumaga twira andu moke marenew ni undu wa riri county ni rariha mbeca nyingi muno ukava kadi ino tondu karu mwaka umwe county no ikorwo ikiriha nginya milioni 300 na ringi ugakora mundu ucio wakavitwo 2 years ago ringi ni athire ruraya kana kwa bahati njuru ni ahurukire riu tungithie kuriha na mbere kuriha kadi iyo niguo turarihira kadi mundu tariho riu ni tumeraga hindi ciothe December kana November ni twetanaga mundu akarenew kadi yake nigetha record citu cikorwo ci up to date koguo tatha ici ni murinewete no ndo wa mwaka uyu ni turarenew December na andu aria maraumirire tuge
out of the 40,000 tukoretwo tukirinew andu aria mararinew ile successfully ni andu 34,000 ngiri 34 na andu aria angi ero maraigirire system iyo ni ngiri 4 ogoro ciothe andu aria rumena kandi no hau ugu hakwi na 40,000 ni andu ngiri 38. Aya, thank you muno. Ida-inĩ rĩ mwĩroreri tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua nĩguo tũkorwo tukimenya nake ni ageni arĩkũ arĩ nao. Ikua mwaro nĩ ngatho Kate nĩ twakĩigua mwena ũcio maũndũ ũrĩa magĩthiĩte wega na ndakĩigua kũrĩ na mĩbango ĩragĩthiĩ na mbere ndikwĩmũranga hihi kũhota kuoya andũ aigana arĩa matakĩhikanĩtie nĩgetha no akorwo ngiri 10 nĩ igũkĩoneka ũguo angĩkorwo nĩ wagĩkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ. Na Kate twaguo akĩũria mwena ũyũ ndĩna Dr. Susan Jerry nake nĩ wakiri anagĩkorwo agĩteithia kũrora hihi mĩtaratara ĩrĩa yagararirwo mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yanagararwo na hihi nĩkĩ kĩngĩkwo gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩyo ndĩkwagararwo mwaka ũyũ mwerũ na kaunti nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Tũkĩrĩ oho na Dr. Muchiri Karuri nake akĩũhĩgĩrĩire mwena wa ũthathaũri wa ũteti nĩ gũkorwo agĩtwĩra maita maingĩ twarora gũtuĩkaga kĩara kĩronererio atongoria arĩa marĩ okũrĩa nĩ ũteti ũraingĩha hihi mĩtaratara ĩkaga gũkinyanĩra kana nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti. No tũtanamba kũrikĩra ndereti-inĩ ĩno mũno rĩ Dr. Susan ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩa no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra hihi mwaka wa 2025 mũndũ gwĩtwo a lady mutumia nĩ arakorirwo akĩtũgĩrio nĩ kaunti ũrĩa kwagĩrĩire na matanya ma mwaka ũyũ nĩ marĩkũ harĩ atumia arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tuoka nĩ motungata marĩa marĩ kaunti-inĩ. Okay, thank you so much Ikua na happy new year. Happy new year. Mwaka mwerũ. Nĩ ũrĩ ngiuga nĩ kĩhoto gĩa atumia ona gĩtirĩ kĩarorwo wega kũringana na gatiba ũrĩa twĩrĩte. Akoguo na mwaka ũyũ ũrathirire wa 2025 mutumia no arahinyĩrĩirio ũtongoria wĩgiĩ mutumia no ũrahinyĩrĩirio kũringana na ũrĩa tũgĩkĩrĩtwo mutumia agĩrĩirwo gwathana kaunti-inĩ citũ. All the same ndigo criticize atĩ njuge nĩ mũhinyĩrĩrie mũno tondũ gũkĩrĩ kaunti ta Murang'a na nĩ ra perform wega mũno makĩria na ngĩrora ũguo maũndũ performance yayo rĩ juga harĩa mutumia arĩ maũndũ nĩ magagĩra tondũ empower a woman empower a community. Ndigũgĩciria atĩ Murang'a maũndũ magĩrĩte ũguo atĩ tondũ gũtirĩ atumia marĩ ũtongoria-inĩ nĩ kũrĩ na nĩ ndĩmoĩ amwe na amwe. No nyende gatiba kana rule of law in this nation kana bũrũri-inĩ ũyũ witũ ĩtĩo tondũ Ikua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno ndĩ wakiri twĩna gatiba ĩrĩa ĩheanĩte mĩtaratara ya o mũndũ na tugaga the constitution nĩyo the sovereign document in this nation na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo igũrũ wa watho. No tũngĩrora nawe ũngĩrora ũrĩa maũndũ makoretwo magĩikara rĩ ũngĩhinyĩrĩrio agĩrĩirwo kũrĩra kũ gatiba-inĩ ĩyo ĩgwĩke atĩa ĩgũcecue tondũ niho ĩgitĩrĩtio mũndũ niho ehete mũndũ mĩtaratara yao tugaga where your rights ends your responsibilities start na rights cia mũndũ ũngĩ nacio harĩa ciambĩrĩria niho nacio cia kuithiragĩra koguo twagĩrĩirwo kũgitanĩra kana okorwo mwerwo mwĩ county mũthuri atumia maigana ona nĩ magĩrĩirwo kũhingio ũguo. No rĩu tũgagĩkĩgĩa na kĩeha mũno tondũ maũndũ macio matirũmagĩrĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ na ti hĩndĩ mambio na tũtingiuga 2025 nĩ mĩaka ĩyo ya nahau na nĩndĩrakena mũno nĩ kũnjũria kuma thaa ici tũgwĩka atĩa na nĩma Ewa na thaa ici ũngĩrora agenda rĩ ona ageni a mũtwĩtire mwĩtire mutumia no hau anga nĩ mũgeririe hau nĩ mũgeririe hau mwĩ sawa tondũ nĩ wamenya Kate nĩ wa gũkũ mũtingi mũtara rĩu mutumia nĩ aikaraga mũhinyĩrĩrie na atumia aingĩ na ithuĩ twĩ guoya tũtiendaga kumĩra kũrũĩrĩra kĩhoto kĩrĩa gĩgitũ. No wega tũranie kĩũria atĩrĩrĩ na nĩ wakiuga Kate tũtikũmũtara no tũkũmũtara tondũ akĩrio studio no maita maingĩ na maingĩ rĩ na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Muchiri nĩ agwĩtĩkania na niĩ rĩ atumia mũkoragwo mũrĩ aingĩ nĩguo na mĩeke mũkoragwo nayo mwagaga gũthurana inyuĩ nĩkĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩhe mutumia power ya gũkorwo agĩtongoria na kwĩyaria tondũ nake mutumia nĩ athuire mutumia ũcio ũngĩ tuga women are enemies of themselves mutumia nĩ athũraga mutumia ũrĩa ũngĩ na mutumia Ikua ndai empower mutumia no na thibitarĩ igĩtwo nĩ mutumia atumia matithiaga
mathiaga ĩrĩa igĩtwo nĩ mũthuri na athuri nao tondũ matikoragwo na kĩũndũ kĩu athuri nĩ mahotaga gũsupportana no atumia kaingĩ we criticize each other na nĩ twakaga kũ-empowerna na nĩgetha twambatanĩrie koguo ngĩarĩria mũtumia wĩ harĩa ikuarĩ ũnjĩtĩkĩrie ngĩmwĩra mũtumia ũcio wĩ hau hanyu nĩ arenda kũrũgama mũtumia ũcio wĩ hau hanyu ena ũtongoria thĩinĩ wake mũempower wĩ mũtumia tondũ no agagĩkũririkana na ndangĩreka mwana waku ararĩre tondũ nĩ aigua tha tondũ kana kau wĩna ko no ta karĩa nako nyũmba mũthuri nĩ agĩthiana haha kenjivijari na kabarozi ũguo akariganĩrwo no mũtumia ndariganagĩrwo tũtigoka gweta tondũ nĩ megũtũikia kĩndũ ona twamagwetera no rĩu kũrĩa ũguo rĩ nĩ tũgũka harĩ we nĩgetha ũtwĩre matanya marĩa ũkĩrĩ namo na nĩ weka wega nĩ kwamba gwĩtĩkĩra atĩ mũtumia ona mũhinyĩrĩri we nĩ aramba kwĩhinyĩrĩria arĩ o wa mbere mũciri Karori kĩangũnyite ũgeni na ũtwĩre ũhoro wa kũrĩa umĩte na tũkĩrora makĩria tũkĩingĩra ndereti-inĩ mwaka mũhĩtũku maũndũ maingĩ maratwĩkaga kĩara kĩronagĩrĩrio atongoria gwĩtuĩka ũteti nĩguo ũingĩrĩtio ũkagiria gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii na mbere mawoni maku nĩ marĩkũ ũrĩ mũthathaũri wa ũteti niĩ njĩtagwo Mũciri Karori ngoma kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Baragwi gũcia wanacera Baragwi Baragwi nĩ kũrĩa Gĩcũgũ na njuge nyambe ngethie mwĩroreri kana tugagũkethũ kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga ngwarĩge Kĩrĩnyaga ũmũthĩ gũkethua kũrĩa gũkethua tondũ nĩ njarĩtie Gĩcũgũ nĩ mekũigua wega njuge andũ a kũrĩa gwitũ ndĩmakethie mũno na ndĩramene mathikĩrĩrie mũno nĩgetha makiigue maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria gũkũ kwa Inooro ekĩũria wa njũria mbona ikua kĩatĩ maũndũ marĩa mothe monekaga mategũthi wega thĩinĩ wa siasa monagĩrio mũteti tarĩu ngĩrora bũrũri witũ tũngĩrora mathĩna marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgerera ũngĩrora kwĩna mathĩna meku ũgakora tarĩu nĩ tũriguaga Sunday narutaga wĩra ũgacoka ũkona economy Wanjiku nĩ yabinyĩrĩirio piũ kũu nĩ kũmaanisha mũndũ tũrarora biũ tũrarora mũndũ agĩtwo President Ruto tondũ nĩwe mũtongoria ũrĩa bara igũrũ kũu mũteti rĩrĩa ũretie gĩtĩ tani ndĩrenda gwĩte gĩtĩ kũrĩa Baragwi ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ challenges kana be challenges iria mũndũ akoragwa no nginya accept no nginya ũthiĩ face tondũ tarĩu nĩ ũrora gũte maĩ we nĩ ũgũthi kwetha maĩ ndagũtaba na mĩtũngi ũtwarĩre andũ ũmatwarĩre tondũ challenge rĩrĩa ũgwĩtie gĩtĩ kĩa leadership kana rĩrĩa ũrathi gwĩtie gĩtĩ thĩinĩ wa national kana county government umenyege nĩ wathi gũkua mũrigo na te mũrigo wa family yaku tarĩu wĩciragia wĩna family ya andũ atano wathi gũkua mũrigo wa andũ maingĩ andũ makĩria ma kĩndũ ona 10,000 20,000 kwa nĩ ward rĩu we nĩ ũrĩkorwo wĩ mũrigo wa maũndũ maya kuni ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ bwana ikua challenges cia mũtongoria kana ũngĩrora mwaka mwerũ rĩ nĩ tũratũkona mĩaka ĩrathirie na bau kabere okorwo nĩ 2026 2025 sorry ta 2024 mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera kuma twage na thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ mathĩna tũkoretwo tũkĩgerera ũngĩrora okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tweragwo nĩ tũgekĩrwo mbeca mĩbuko ũngĩrora thaa ici bwana ikua ndĩũkare tũgĩkĩrwo mwaka wa 2026 to tũrakĩrora matanya ndĩũkare tũgĩkĩrwo mbeca mĩbuko ũngĩrora mathĩna marĩa tũgerere mwaka wa mĩaka yathirĩte ĩthatũ ya thirikari ĩno nĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ augaga atĩ mbeca nĩ tũgekĩrwo mĩbuko effect ona rĩu kanini tũtigĩtie mĩbuko nĩ kokire akĩoya koguo no njuge atĩrĩrĩ nĩ tũre expect 2026 maũndũ nĩ megũcenjia tondũ no tũrorete atongoria nĩ twathurire atongoria na njuge 2027 nĩo tũrorete mundu agĩthurana akarora mũtongoria arore mĩtugo yake ũndũ wa mbere bwana ikua mũndũ ndangia ngũkũ ndangĩkorwo nĩ aiya mbeca cia mũingĩ na ndaiyĩte ngũkũ mũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ aiyĩte ngũkũ nĩgetha akaiya mbeca cia mũingĩ kũndĩenda kuga atĩrĩrĩ mũtongoria no nginya ũgerie ku accept kana challenges cia Wanjiku na ndũrathi barĩa atĩ wĩkĩra ũrathi barĩa wĩ solution yondo ndikoithia na ati we mũtongoria wathi we solution wathi gwetha Wanjiku ndera mai ta kore gwitũ ngethi tujue odi ya Baragwi mundu agwĩtwo Mathenge murata wakwa nĩ arutĩte wĩra mũno na wĩra mwega he kũndũ kũngĩ wathi wakara tũbarabara tũthondeke mai gũtirĩ kũndĩenda kuga atĩrĩrĩ mwaka wa 2026 nĩ tũra expect maũndũ marĩa atongoria arĩa moka tarĩu tũraririkana President William Ruto no ririkanaga ngari igũrũ mwathani Agoco agĩtwĩra maũndũ marĩ maingĩ mũno marĩa tũ expect atĩ Wanjiku egũthi atetheke no up to now twatigarie mwaka ũmwe twĩke gĩthurano maũndũ maingĩ marĩa tũngĩ thirikari achievete nĩ kĩndũ almost 3% tondũ gũtirĩ ũndũ tũngiuga mwega thirikari no ĩkĩte tondũ ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩngĩenda kuga bwana ikua nĩ atĩrĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ nona okorwo nĩ challenges
nyi ta ndukite giti no ngi ndo joke goro wakwa gicaginyo ni atiriri tubara titwega mai gutiri na maundu maria wanjikwe mwenyewe arabatara to all those ni maundu maria turasiria ati thirikari no twathurie na wendo munene muno tugiciria ati gututeithia nyi no njuge ta muthathauri wa uteti thaici gutiri kaundu na kamo tungiwa president Ruto ekite na no nyende kumuria na njira ngiti no tukiraga gwi president ri taru ni ndathikiriria minister account area tukiri nao CCM makiaria ni makite thibitari ni mabangite kwina maundu mareka no hoko kuri na thina ukoretwo ho wa kigina gucerithirio kuma kwi national government aguthie kuria gwi county tukuorota u reke njuge atiriri nue taru mucie kanguri mbona ikua mucie ungithi ku mucie wa mundu ri ukore mwana ndarathoma urora muthuri mwene mucie ucu ndugithi kurora ati kibikira gikuru kia mucie ucu ndugiukurora ukurora muthuri mwene mucie uriku nyu njuge atiriri thaici tungitukurora kire gitumite bururi uthuke ri ni kuma neguru tondu baba witu ni president kana mwene utonga wa bururi ni president rira pesa cia githomo cia cerithirio ri ni president rira pesa cia thibitari cia cerithirio kana cia sana maundu maria mangi ni president ko njuge atiriri thue turorota thirikari ya president William Ruto ona tukigwa sisi mbona maina kigatheria thirikari ri ndirarega mbona maina no tukiro korwo uragatheria thirikari nyu wangire onaga tondu ni no njuge atiriri nie kubururi turathi wega ona ungiburura waji kuthi muthaa icio muri kure gicagi mathira maria aragerera negukwira mbona kiari the same tondu mbona kiari nera menya ni CC ni CC wa Kiambu niki kiratuma auge ati thirikari ni ikita wega kwira gwa atiriri mundu arora mwena uri ari mbona kiari na mbona kiari na mbona maina ri nikira marona kure muranga nikirona marauga atiriri ati thirikari ni ikite tondu mena kamushara marona no wega nitugukorwo tukimahe right of reply tondu ukona ukiria kio kia inini manyita ha nikio maragitwara county-ini gigakorwo gikiruta wira ni megutucokeria to mari haha no ndagika no nitugucoka riu nigetha tukorwo tukirora matanya maundu mau mothe turauga marari ma mwaka muhituku matanya ma mwaka uyu niki turatanya niki twetereire gucenjia koguo ndagika no mwiroreri ungijitikiria no nyambe njokerie kitu mwaro nigetha tukiguana no wega nigetha ministeri tukiri nao magitwire mwena wao uria marahota gukihuthira kigina giki nikio marakihota kuga mwena wao maundu no marakigeria guthi na mbere kit mwaro ni waku thegio muno ikua na mbere ya thiete kuri ageni tondu show igitagwo uge waku tukwamba gutengera kuri akaunti-ini ya Kiambu tuthikiririe uge wa aikari aku magitwira uria matanya mao ma mwaka uyu ni mariku Charles Gikuga Karioki agikorwo nurajigwa tutaririe uge wa aikari ya Kiambu murathathaura ciĩgiĩ thirikari cia matura nĩ atĩ nĩ mwaka wa mũico ũrĩa andũ arĩa mathurĩtwo na atongoria merĩgĩrĩire gũkorwo rĩu magĩthiĩ kũrĩ mũingĩ na kuonania maũndũ marĩa merĩire mũingĩ kana nĩ mahingĩte na koguo aingĩ matũra-inĩ nĩ arĩa metereire kuona barabara ikĩrĩkio ũtambia wa maĩ ũgĩthiĩ na mbere maũndũ megiĩ thibitarĩ o ũndũ ũmwe na gĩthomo ciothe ikĩrĩkĩrĩra. Department ya roads ikoretwo ĩthutha mũno unlike department ya agriculture ikoretwo ikihana fertilizer na uhoro wa njui. But this year turahopa ati budget ya twekiririe ya barabara thirikari ya county nĩ gwĩkĩra priority ona kwa mahota nĩ kũrĩ na mbeca icio tondu nĩ turona maũndũ mangĩ mekĩtwo nĩ kũrĩ na mbeca icio na mathiĩ kũrĩa kĩhumo kĩao marutaga mbeca nĩgetha tuone mbeca cia cukuru nĩgetha tuone mbeca cia maĩ nĩgetha tuone mbeca cia barabara tondu ũguo nĩ kwagĩrĩire na mena hinya no ngoria atiriri hihi harĩ maũndũ mageni kana maũndũ merũ mathagathagĩirwo aikari matũra-inĩ nĩ thirikari cia county mwaka ũyũ. Nĩ tureterera atĩ thirikari na njari horo ya Kiambu nĩ kũhingia ciĩranĩro na mawĩra marĩa twambĩrĩirie 2024 2025 na 2023 ta ũhoro wa equip mathibitarĩ tondũ tũkoretwo tũgĩaka mathibitarĩ maingĩ brick and mortar nĩ turerĩgĩrĩra atĩ madagĩtarĩ nĩ megũtũmwo mathibitarĩ mau ta thibitarĩ wa haha Thogoto thibitarĩ wa Karori na mangĩ maingĩ makĩtwo na nĩ gũkũrehwo equipment nĩguo mawĩra mambĩrĩrie. Nĩ turerĩgĩra atĩ kilomita 8 this financial year or rather mwaka wa 2026 calendar year nĩ igwakwo every ward. Koguo ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa turerĩgĩrĩra ona governor atĩ nĩ ekũrugũria projects nyingĩ ikoretwo irĩkĩte na cikoretwo igĩeterera a launch kaneke commissioning. Uguo mwaka ũyũ nĩ njũĩ andũ a Kiambu nĩ mekuona maũndũ maingĩ specifically gũkũ Gĩkũyũ kwĩna matawa mekĩrirwo mena mĩeri 5 mbeca ikoragwo ciĩkuo nĩ tondũ exchequer kana kuma treasury thirikari ya Kiambu o mweri nĩ nengeragwo milioni 900 kana yo nĩ 1 billion no mbeca nyingĩ ikoretwo igĩthi kwĩ recurrent expenditure
no mwaka uyu ni tureregerera ati ni percentage ire yagiriire ya development ni kugaywo niguo mawira mau marutike na njuge especially mawira ma matawa mawira ma mavara na mathibitari gutuika equipped na staffed. Thank you muno uguo niguo gukihana na uguo niguo mwirigirira wa aikari ya county ya Kiambu tugithathaurirwo wega ni atongoria aria me bunge-ini aria magayaga mbeca na aria maroraga kana tabarira icio ni ikurikirira wega na handu-ini ha Inooro TV ucio niguo uga wa kuma guko Kikuyu county-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga Kariuki ni guturehera uge wa Kiambu no mwa wa maundu ndaigwa makiaririo hau ni uhoro wa thibitari kuria umwe wa aria Gikunga araniria nao ni MCA wa kuria Kikuyu etagwo Kamau Foro ni akora kiuga ati mwihoko ni ati aratanya mwaka wa equipment kana indo ni gutwarwo thibitari ni na tondu twina CC wa ugima wa mwiri ni ukora gitutariria kana ni mwina matanya mariku magutigira ati thibitari ni ri na equipment iria ciagiriire o hamwe na arigitani niguo gutigirira ati andu ni mata tambiria motungata no mena ukorwo na thibitari no itiraruta wira no ndo akiria na kwanyu mwaka mwituku ni tonete ka undu kanini ka andu kuga arigitani gutire thina ucio ni mucariria kihonia mwaka uyu. Thegio Kate ni kiuria kiu na ni kiega tondu ndina nja yakio na nyambe gwete kaundu kanini bwana muciri agweta tondu ni tauga county kana matura maitu thirikari citu ni turona ukuria munene muno urathi na mbere especially mwena Kiambu ukuria wi mena yothe waingira health wakora kwina undu urekika no igwa eroreri uria marauga nginya waingira agriculture turaheano tucui solar lighting maundu macio mothe ni ari uhoro wa muno auga ma county thirikari cia matura ni ikoretwo na ngucanio na national government ni gukorwo mbeca iria national government magi gukorwo makirehe thiine wa thirikari cia matura ni iceragirwo muno no His Excellency Governor wa Matangi kuma ria twaingirire ni augire Kiambu ti thinu Kiambu ni ndogu koguo ona tugietagirira mbeca ici cia kuma thirikari nene ithuĩ tũkwamba kũrora ũtongoria twĩnaguo wa Kiambu tuongerere ĩrĩa ĩtagwo own source revenue tũnganie mbeca kuma kũrĩ Kiambu na mbeca ũrĩa ciahũthagĩrwo na njĩra cia wĩitangi akĩamba akĩnina macio mothe nĩgetha ciringi ĩrĩa yoyo ikahota guteithia muikari wa Kiambu na icio nicio mbeca iria riu akiingira county yo yaga 2.4 billion own source mwaka uyu rathirire witikie kana urege toroire 5.4 billion na mwaka uyu ukiuga ni uthire tutagetete kuoya 9 billion mbeca icio riu nicio turoya tukacihũthĩra wega tukauga no nginya twake mathibitari na ni twakite mathibitari maingi muno na makinyite handu riu ni marikite kwi maria ona contractor ni atunete thibitari o ya thibitari na ouguo eroreri mauga macio nimo matanya maitu ma county ku operationalize na ku launch mathibitari maria mariku na already Kate mifango itu ni thiete na mbere na tukambiriria ku procure kana kugura macini iria ciothe irabatara cia gutuma thibitari ici ihote kuhuthika ni twa advertisete ni twa advertisete magatheti-ini kandarathi icio cia kurehe macini riu twetereire o aria mahetwo kandarathi icio marehe macini mwaka uyu gukorwo tuko twi very busy muno tugithie o kundu tuki launchaga thibitari tugi fully equipped na indo iria ciothe irabatara na to thibitari icio tura equip nginya iria existing riu tukoretwo na miako mingi muno mbeca iria ciothe riu turaka mathibitari nacio riu hakiri citu riu ningi ni ithiete tondu icio riu already meciria-ini maitu ni ndiku riu ningi ni ithiete riu meciria maitu me kuri kugura equipments na already no igua mufango ucio no wambiriirie
thibitari ici twaikitie maitho o kathere tukamenya atiriri thibitari ici ti macini ikaruta wira cieciki ni ikavatara arigitani already ona hindi okurari na mugomo na kurari na thina uria urari ho ithui wira uria turarutire munene muno gwa kiinda-ini kiu ni gwa kwandika madagitari kwandika nurses kwandika thibitari tondu nitwamenyaga atiriri Professor Kireno Tarie Hitoromo umwe wa thirikari ya kaunti ya Murang'a ya Mbethi na ni mubango mukoretwo mugikirira nginya budget-ini na no ugitutaririe ehi mwaka uyu ni nituka equip ward dispensary on a computer na screens ate arwaru ria marathie dispensary yo ni marahota kwaraniria na madagitari maria tuhaite makaigwa haria call center ini ya Muliraja na magatangikirwo matekuhuthira tigiti wa kuma kona imwe ya Murang'a guthii all the way to Murang'a town mundu arathorekerwo o kuri ari na kuri uguo naguo nitwongereire maundu ma dialysis kwina track ya dialysis irathiururuka andu tene ni marathiaga muno kwaigua andu maroka Kenyatta National Hospital maumitio Murang'a ni undu wa gwikwo dialysis 2 times in a week riu matirabatara guthii kundu kuu guothe tondu kwina track irathiururuka from one village to the other igithondekaga andu riu tuke uhoro wa mbeu njithi nitui nigukoretwo na thina muingi muno wa andu kwaga mawira na nitwiragwo kaingi andu aria nini aria mena miaka 35 na thi ni 80% ya population ya Kenya ithuĩ tukiritie miaka 35 ri turi less than 20% na andu acio anini acio 80% ri nitũĩ nĩo matana mawira maingi muno na nikio tukire na program ino ya Murang'a Youth Service program iyo juge budget ino turathondekire ya 2026 mbeca iria tuheanaga ciri oho na no ciguthi na mbere ku recruit andu twoyaga andu 1,050 o mieri 3 every ward tugathie ward igatuhe andu 30 na uria tumoyaga 30 na twina ward 35 othe magoka 1,000 na 50 na uria tumoyaga ri mekaga balloting nigetha gukorwo gutiri na corruption na hanini mundu ria gutwika raki oya karatathi ka yes andu 30 per ward akaigira program ino na igira program iyo ri mieri iri ya mbere mabaga gutheria tauni citu na hindio maratheria tauni citu o muthenya mwana wothe akaheo ciringi 400 igana rimwe rigathii kwi muciari nigetha muciari ahotage gukeria mwana kioyu agathii wira tondu muciari ni stakeholder very important na arikia mieri iyo iri agaigira polytechnic TVET citu mageka kosi mweri mugima nimeweka kosi ya maundu ma plumbing maundu ma dressmaking maundu ma gwikira cabro maundu ma mechanic kosi ria mundu ekwenda agacagura agacoka agekithio igeranio cia NITA wona hituka akagĩa na certification iyo
turumagerera kumishiwa besa icio ni cirathuthirwo wega na hindi yo me polytechnic marathoma mweri ucio mweri andu akumathomithia maundu ma kurora biacara wega nigetha biacara besa icio mahote kuhuthira wega na tukauga ni turagia na kambuni nyingi ta Monte kambuni ta cia Kakuzi Murang'a na nyingi nigetha makirikia makosi ici ri makahota kuoywo mawira macio na tuge mwaka uyu mari kumeru makeji biashara za 2018 no alatomo ndiga icio twambiririe na nimekuambia kureha magoti mari hamagoti macio tutarongerera ri mbeca iria turi twambiririe kuoya milioni 500 thirikari ira twakorire wega milioni 500 paia tukiambatia kuma 500 riu cikinyete 1.3 billion turejire inde cio ndari ni twakupatia ni sinya na 4 billion together tuhote kupresi kone uji tutige kuheana tu nathari no twambatie nginya kundu kungi na tuhote gwika project iria ciothe ciria kinya inua mkulima ni tuheanaga fertilizer na seedlings kuri arimi maita meri na ia na riu tungiona mbeca nyingi ri arimi aria mateithikaga na fertilizer ona mbembe icio ri no tuhote kuongerera na mbeo aya thegio muno ihinda-ini ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu nituracokereria Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio webukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu
Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka ithatũ tu kuma main road ya Kagundo road na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twagire nĩ kũruta andũ kombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendia 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. twarana ithuĩ twacokereria o rĩngĩ o ikereka-inĩ rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na makĩria tũramũrĩka marĩa makĩrĩ magũgĩkorwo makĩhanĩka mwaka ũyũ. Matanya maku nĩ marĩkũ? Nĩ twakĩigua kuma mwena ũrĩa wa Kĩt kũrĩ na matanya maingĩ. Kaunti ibangĩirwo na makĩria kaunti ya Kiambu na kaunti ya Murang'a, na onawe wĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV tũrakĩenda kũmenya matanya marĩa ũkĩrĩ namo na thirikari ici citũ cia kaunti nĩ marĩkũ. Ĩndĩ tũtanamba gũcoka mwena ũyũ, reke twambe tũteng'ere nginya kũrĩa kũndũ gwĩtwo kaunti-inĩ ya Naikuru gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro, tũcemanie na mũndũ wa ndiki witũ gwĩtwo Joel Kimani nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia uge wa mũikari wa Moro nĩ ũrĩkũ. Kimani, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra Moro ũcio nĩ waku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka matanya ma thirikari cia matũra mwaka ũyũ wa 2026. Itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari a Moro nĩgetha tũkĩmenye hihi maratanya kĩ mwaka ũyũ. Korwo kĩambĩrĩria marĩtwa maku no twĩre mwaka ũyũ nĩ mwerũ, nĩ maũndũ marĩkũ mũratanya thirikari cia matũra imwĩkĩre? Marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Kĩng'ori, na nĩ tũratanya mwaka ũyũ thirikari cia matũra icenjie matũra ta Nakuru County, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ Nakuru County Moro. Nĩ ndĩratanya thirikari cia matũra icenjie tondũ ta rĩu rĩ kaunti ya Moro nĩ yatuĩkire municipality, na mwaka ũcio ũrathirire tũtionete changes nene, nĩ kaũndũ kanini tũgekĩkĩte, na nĩ tũracoka tũkaigua o tũgĩthikĩrĩria kwĩna mbara, kwĩna kaũndũ seneta aratwĩra na tondũ wĩ kũrĩa igũrũ nĩ ahetwo mbeca nĩ rais, mbeca nĩ ndute nĩ national government, no ciakinya matũra-inĩ gũtirĩ wĩra tũrona irutĩte. No tũrie na tuge mwaka ũyũ mwerũ tafadhali tũrutĩrwo wĩra, tondũ twathurire county government yothe kuma MCA kinya governor mwenyewe tukĩmũthura na kura citũ rũcinĩ tene atũrutĩre wĩra. Tũkwenda wĩra ũroneka, ona kũrĩ andũ marenda kũrũgama itĩ na magatũkora tũkamera ihinda ti ikinyu. Tũrenda ũteti wambe ũrũgamio wĩra ũrutwo, tondũ ta rĩu rĩ nĩ tũĩ county government nĩ hetwo mbeca nyingĩ mũno cia devolved government, na mbeca icio itirĩ wĩra irutĩte. Tafadhali ihinda rĩrĩ ĩtigarĩte rĩa mwaka ta ũmwe na kĩndũ, wĩra ũrutwo, tũkwenda wĩra ũrutwo, na ũrutwo wĩra mwega. Mabarabara ma mĩtaani marima matheri, gũkũ taũni ti kwega, matawa, yani wĩra ũrutwo. Kambuni citaitirekĩrwo nĩ Susan itiĩkĩrĩtwo, ciĩkĩrĩtwo kaũndũ kanini tu tarĩ ga gũtũhenia. Tũkwenda kuona wĩra ũrutwo, wĩra mũthaka. Mbere njĩtagwo Gĩthĩnji Mũirũrĩ, ndĩ mũikari wa Moro, na niĩ kĩndũ kĩrĩa ngunda kuga mwaka-inĩ ũyũ, matanya makwa me igũrũ mũno kũringana na mbeca iria county government ĩheagwo. Last year nĩ tũronire mbeca igĩcoka gwa treasury iria igaĩirwo magavana macihũthĩre kũrutithia wĩra. Ithuĩ nĩ tũrigagwo atĩrĩrĩ, gavana angĩhota atĩa gũcokia wĩra kaiganĩtie kũrutithia wĩra, tondũ gũkũ ta Moro haha ndĩrarutĩra wĩra he mĩberethi yathikirwo haha ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru, no aikari matirĩ manyua maĩ kuma rĩrĩa Moro yatuĩkire municipal.
ngacoka ngamaka muno ngaigua ati mbeca ni iracokio gwa turecara mau ni mahetia manene muno ona kaba mandehere mbeca icio nie ndicirutithie wira guhingurire mai mathie makanyuo ni andu kuria guothe mari. Undu wa keri matanya makwa ni wigiririki andu aya ni makona wigiririki tondu ni magite wigiririki riu manjitie guka horo woteti marenda kwanja gutetera iturwa ciao amwe ni tuwe ni one term aria angi ni megugithie two term kuringana na kiria no mane atiriri mundu ni ambe arutire muikari uria wa muthurire wira agacoka oke atwire atiriri arenda atia. Mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguko mwena wa Moro na ni magitariria matanya mao ma mwaka uyu na maundu maria mangikienda makorwo makihingio ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma guko tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ngatho Joel Kimani wa Jogona twakigwa uge wa muikari wako ati angikorwo ni one term kana ni two term kiria kina bata ndaika ino ni kwamba kurutira muingi wira na ithuĩ no guo tũgĩthi na mbere na gũkirikira na ndereti ino na tũgĩuka kuri we wa Kiri Susan ni twakigwa kuria andu makiuga ringi mbeca ni ciukite guku matura-ini ringi itiraruta wira no gukorwo kwina kindu kitagwo uhuthiri muru wa kigina no ho turi hau no wega tondu ni ugire mutumia ni muhinyiririe ugitwire onake matanya manyu ma mwaka wa 2026 ni wega muno ikua matanya ma mutumia ndimambiriirie ni ati ni akunyita responsibility iria ciake mutumia ni support mutumia mwenzake na mutumia ni guthikiriria kindu tugweta civic education ndanathomithia muno kuhusu civic education ni kwira andu uria mabatie guthurana tondu tariu tungirora kuria Murang'a hihi we mwiroreri ni urakimenya guthurana guthie na mbere urithuranaga atia ndurithura mundu tondu ni akwenderia keki tondu ni akwenderia iria ndurithura mundu tondu ni muini urithura mundu tondu ni ari delivaga ona mutumia ucio guthura nduri muthuraga tondu ari girlfriend ya governor akinominatwo athie kuria Nyandarua county agatuconorithia ndangihota kinya ku pass a bill, a simple bill ndangihota tondu ndoi githungu tondu athuritwo tondu ni aviritwo governor kana uri ungi kana o mutongoria kuga akanominatwo ucio wira riu tutikuruta ringi na tuge atia twi mutumia na turi athuri turi anake na turi airitu riu ni tukumenya guthurana na ni tondu riu githurano ni next year ri ni tuona uria twikitwo miaka iyo ni twikunyite haha tugwika atiriri going forward county citu mugerie kwi redeem nona ne hindi riu mugagituthondekera tubara turia turagithukite mugatwika maundu maingi nigetha tumucokie riu rita riri onoko ni tukumucokia ni tukuhuthira ugi no ingi muhoya tutafadhali onoko muguturutira wira nigetha tumucokie kaba muturutire muthuri ucio uga atiriri mbeca icio mucokagia niki kaba mutune ona ni ngiugo take tikaba mune huthire ndutithie wira ndakiona faida ndimucokerie handu ha mututige na thina mututige tutari mabarabara mututige tutari na darasha mututige masukuru maitu mahana uria mekwenda ciana cia kuria gwitu Nyandarua irahitukire citinona mbia cia kumatwara cukuru tatwana njui no mbeca mukoya mugacokia handu muteithiririe andu aria mamuthurire ngiaria ta wakirire. The government is called the government of the people, by the people, for the people. Tiate totingiatha nona ni ungi ndoragwo ndire mundu mukigu no kura ndakuheire uthio ni represent ndutage wira ungi no wakinya hau wathondeka turi akigu muno mugathi mukaria mbeca citu mugathi mugatunyarira thimu citu mutingituera ona mukongerera mugaturuma na mukongerera mugaturaga na mugatwika maundu moru na ithuĩ twamwirire nĩ ta baba anyu mwe mugunda akwĩre atiriri kembia icio gĩre kanyama harĩa ũtũrugĩre ranji we ũthi ũrĩe gothe ndangĩthiri agĩre na aruge koguo ithuĩ no responsibility tumuhete muri atongoria muto represent na nĩ tũrakaraga muno hindi ĩrĩa mũratuhinyĩrĩria hindi ĩrĩa mũreka maundu maria matagĩrĩire hindi ĩrĩa mũranominate mundu ũrĩa ũtagĩrĩire he county ndarutĩire wĩra na he mutumia maweroraga ũguo erora kuma kiratu ndeĩtĩkagia no tondu kuu ndathiĩte gu pass bills ndathiĩte guthondeka policies ndathiĩte gwĩka undu wothe ono ngiuga ũhoro wa public participation ndathiĩte ku involve ndathiĩte ku represent mundu wa county ĩyo athiĩte ni undu wa maigui make kana ũrĩa makimenyanĩte na andũ acio ũndũ ũcio ndutukenagia na maundu maingi tumwere ni tumonaga tugagikira tu
tugagieterera maundu mau makiragwo 2 term 3 term 4 term whatever terms no nĩ atĩ ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ tũgũthurana na rita rĩrĩ especially Nyandarua nĩ ndĩrathiĩ kũu civic education tũgũthurana na ũgĩ tũtigũthurana no tũthurane tuhenagio nĩ tũkũmũthondekera bara nĩ tũkũmwĩka atĩa mũndũ nĩ ainire nĩ avumire ndagĩka igĩrĩ nĩ okire nĩ arũgamire ũcio wĩra rĩu tũtikũruta uri ta wakiri ta tũcokeri kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe wauga nĩ mũkoragwo ugĩte nĩ twagũthurire ũtwĩkire watho wagĩrĩire kũhĩtũkia kĩ kana kũhĩtũka atĩa rĩrĩa gwatuĩka mũndũ ndekire nĩ harĩ ikinya batie gũtacũkĩrio kĩ watho yo tũrĩ njugire ikua gatiba rĩ na tũraharia ũhoro wa gatiba ya 2010 yaheanire mawatho mothe na tondũ mothe tũraria ũhoro wa counties nĩ harĩ watho wa 2012 number 17 ĩrĩa ĩthondekete policy cia registration ya counties. Counties ikoragwo na arms igĩrĩ tu, legislature na executive. Judiciary ĩhũthĩkaga yothe ndĩadivovirwo. Na kwoguo legislature nĩ MCAs magĩrĩirwo gũthiĩ mathondeke mawatho. O county nĩ ĩrĩ mawatho mayo marĩa ĩbatiĩ gũthondeka. Na nĩ ĩbatiĩ ku pass bills ciao iria irafavor andũ a county yao. Na executive yagĩrĩirwo kũhingia irĩkanĩro iria yerĩire mũingĩ. Torĩa tuonete county ya Murang'a, county ya Kiambu, ndingĩmemena mũno kũu nĩkuo njikaraga. Na tũkĩmehoire makĩhingie tũmaũndũ 1 2 3. Rĩu nĩo makĩagĩrĩirwo mahingie. Na kwoguo harĩa he watho ikua, tugaga harĩa he watho, no harĩ punishment kana consequences. Ũngĩraga kũhingio, no kũrĩ consequences. Toto ũrĩ ona ũngĩaga natural laws, ũngĩaga kũruga nĩkĩ ũgwĩka? Kĩhũta gũkĩhũta. Kwoguo ũngĩaga kũhingĩria andũ aku wĩra ũrĩa waheirwo, no kũrĩ repercussion. Na repercussion ĩrĩa ithuĩ twa 90 twetagĩra tuga twetereire 2027 tũmũrute. No ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kwĩra andũ ikua. Nĩ tũtige gũthura governor 5 years ningĩ ũkamũruta. Ningĩ akanina 5 years ningĩ mwaka ũcio ũngĩ mũkamũruta. Ona ithuĩ twa wananchi nĩ twĩhĩtagĩria. Nĩ twĩkaga maũndũ na msisimuko. Tutige gũcoka rĩu gũthurana na msisimuko, emotions. Tũthurane na wisdom. Twĩna emotional intelligence ya kũmenya nĩ atongoria tũrathura. Na tũtirathura tũtũre tũcenjanagia tũtũre tũrĩraga. Tondũ nĩ ithuĩ tũnyitĩte the sovereignty of this nation. Tondũ ndakwĩra it's the government of the people, by the people, and for the people. Kwoguo ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari arĩa no kũtũrepresent matũrepresentete. Kwoguo na ithuĩ ũrĩa tũrepresentetwo nĩ gĩcicio kĩa ũrĩa ithuĩ tũhana. Arĩa wathura mareflectetio nawe mũthurani ũrĩa ũhana. Kwoguo going forward ĩno nyende andũ mohige na macenjie. Ane ngatho wakiri. Nĩ tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũciri. Twathikĩrĩria mheshimiwa ũgwĩtwo Forokoria Kikuyu nĩ aririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure. Mbeca igakorwo ikĩhũthĩka nyingĩ rĩrĩa ciakinya kaunti-inĩ, ũgakora mbeca cia development cia ũkũria nĩ irakorwo ci nyinyi gũkĩra mbeca iria cirahũthĩka kũrĩha mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ. Going forward nĩkĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo? Bwana Ikua no njuge atĩrĩrĩ, the problem nĩ no nyende kuga okorwo nĩ ũboro wa kũhũthĩra mbeca ũru, county government, devolved government yokire nĩgetha mbeca ibũthĩrwo wega. No ngĩthi county nyingĩ mbeca irabũthĩrwo ũru. No nyende niĩ ndĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ta korwo no kũgĩe, ta rĩu nĩ ngoretwo bũrũri wa Rũraya 2016 ndarĩ US. Na bũrũri ũcio ndakorire andũ acio makoragwo na mawatho makari mũno megiĩ corruption. Atĩ nĩ ũkoraga mũthigari nĩ akũnyita na akwĩra arakwandĩkĩra ũgathikwo kũkorwo nĩ ũrathi kũrĩba baini. No gũkũ gwitũ ũkoraga kitu kidogo na kitu kidogo yambĩtio kuma kũrĩa ground ĩkambata nginya kũrĩa national. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ county government nĩgerie kũbũthĩra mbeca ciao wega, kana ama MCAs na kana governors magerie kũbũthĩra mbeca ciao wega. If not that, wĩkĩrwo watho wa kĩnyonga. Kema bũrũri makorwo mekĩrĩtwo watho wa kĩnyonga atĩ wanyitwo na wĩici wa mbeca cia mũingĩ kana wabũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru rĩ ũgathĩnjwo. Ucio no ũndũ ũngĩteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No tũngĩkorwo tũtarĩ na maũndũ ta macio, no kuona maũndũ magĩthiĩ na mbere na kũthũka, mathiĩ na mbere na kũthũka, tondũ ithuĩ kana makaunti government maitũ matirakorwo na makĩbũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkoraga okorwo nĩ cai ũtĩrakora ngavana akĩbeana kana agĩthondeka kĩrĩa agĩthiĩ gũthondeka kĩrĩa yake ya mwaka, ũrakora arekĩra cai atĩ cai o mũthenya atĩ nĩ mirioni 3. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ cai wanyuirwo ũgĩakagĩrwo ngoro igũrũ kana nĩ atĩa? Kũrĩ twenda kuga atĩrĩrĩ, andũ ta Bwana Maina na Bwana Kĩari kũrĩ kwanyu twaca we Bwana Maina wĩ wa kũrĩa Kiambu,
na we wa mwena wigie finance rira murampa budget kana murampa budgetera mbeca cianyu ri geragia imuka budgetera mbeca cianyu na sana ika budgetera wega itekubuthira uru ugakora ati taru MCs ni mengeranga ndege mathi nginya kundu gwitwa ati US ati kiwa ni mabuthira milioni 300 ukarigwa atiriri mbeca icio rira wanjiku kure thibitari ta kirugoya ye urakora wanjiku ndena ndawa mugaco mwekarira ndege na ni wathurwo ni muingi ugathiru raya ugatiga wanjiku ria guthurire gitonga giaku agithinikaga kuno nyende kuga atiriri mbeca ni irabuthira uru especially thini wa county ga takora gwitu Kirinyaga urakora atiriri okoni county government ya Kirinyaga uraikara bani nyugwa ukona ma MCAs ni metwa dina makengira taruwe na ma MCAs maragurirwo kure gwitu ngwira bwana ikua ena ma MCAs maragurirwo marali mwana onge wa DCP maragurwo na mundu arathi problem yetu inaonera muno ni atiriri mundu arathurwo ni undu wa nda no ndarathurwo akarona wanjiku taruwe MCAs gwitu Kirinyaga no MCA eri joy tu MCA eri mundu gwito musina na Kawangui twari na mukuria Kirugoya akuria Kagio asino mararegire kugurwo aya angi urakora mundu ni agurwo no ni ukiuga ni aragurwo ni wega ukorwo na uira na hihi acaguritwo na kiama kiriko atiriri kugurwo ni kuga atiriri mundu uyu ni athurwo ni Wanjiku no bandu baguti gutungatira Wanjiku ri ndirarumirira ure Wanjiku arenda kugurwo ni kumaanisha ati ndirabuthira Wanjiku ndirarumirira Wanjiku arenda kumaanisha taru wathurwo Wanjiku mweno na we mweno uyu gutiru kungiuka we mwandike ni gitonga ukorwo against gitonga taru ni ndingithurwo ndi MCA wa Baragwe one no nginya korwo mweno na gitonga yako kiri gitonga yako ni Wanjiku urekura gicagi lazima ndikwe hiyo side yake tondu ucio gitonga giakwa ngwenda kuga atiriri okorwo ni uboro ucio turario wa mbeca kubuthira mbeca uru ri ni magerie kubuthira mbeca wega mwana kiarie nitiga iko misuse resources ya muingi taru ngithito barabara twingi kure gwitu Kirinyaga tiga ward yo imwe ya Baragwe yo no ukora to bara twitoya ugugi ukora to bara tuothe ni marima gari gwa atiriri ucoke wone kaba na meta ni kurika kanyumba kajie wona bara ruirwa thiba kanyumba kangaba na andu masemanagia thaitha tucio tuku ukarigwa atiriri wathurirwo ukari na ici ni mbeca iria ciao ni ukorwo ikigurira Wanjiku mbeca ndawa kure Kirugoya wathurirwo ugateithia Wanjiku kana wathurirwo uthie ukaria mbeca so ngwenda kuga mbeca cinatumiwa vibaya kana irabuthirwo uru kure county government nie taru nie mbona ikua kurigana na maundu maria nyonete nie taru kure Baragwita kono matigire kone chance to nju nengagetia no direte chance kuo ya gutika MCA ni undu wa mbere ni guthikirija Wanjiku na gwika maundu maria arenda oko ni pesa unajua watu wengi muda randa yake no no ni kurora we mwena uria yani mwena uria utai wa mbeca ukarora mundu na kwandikire ni Wanjiku oku ngwenda kuga ati na njira kwimbo na ikua bururi wa ucio utakwira wa US ri takondo tuthomera bururi ucio na ndikiwa na bururi ucio mutongu tondu go gwitu ukara maundu mothe mareko ni kira mareko gwitu meka maundu ma misuse governor ukiwa ni anyito na takondo gwikira watho ndira bana ikua ucio ndakwira wa kira wa Kinyongari watho ucio no uteithia andu muno tondu gutiri ngabana angikaia no ndungiia ukimenya ni uguthi kuragwo niyo na takono no gia andu me tugunyitana no tuthondeke watho tutware tondu ndikire MP ndigota guthondeka watho no ni kuri watho wakiri apa no watuire ni kuri watho thondekagwo ni mwana ichi process ire ibuthagirwo ni no thondeke watho wati okono wanyito winga bana kana MP na corruption ugathinjwo gacoka ngori atiriri ungithi kure Murang'a ri urakora Murang'a kure kwa Ndindi Nyoro ugakora kunigwa turera wari tugutwaro Singapore na turara tukora taka Singapore Murang'a ri kure kwa Ndindi Nyoro tondu ngirora twari gwatiriri Ndindi Nyoro apero milioni 180 ngabano MP wa Gicugu anengero milioni 180 MP wa kundu gwitwo Ndia anengero milioni 180 ugakora the same MP gwake ni kurarebo ciringi 500 Ndindi Nyoro ugaca wakora ko ni kure gwitu Kirinyaga disku irareba ciringi 700 ciringi 7,000 ukarigwa atiriri kai tofauti ino ya mbeca icio ya governor ya MP wa Murang'a na wa gurugweto Gicugu kuria Gicugu na Ndia ukarigwa atiriri tofauti yo iraretwo niki tondu kindu kiria kina thina muno ni corruption ino turagweta boro wayo tondu mundu uyu arariba 7,000
igiri mwacha isi igoro 35 isi kana ni 65 isi bodo gweto dede nyoro arari bai agekira mubuko o mwana agekira mubu. The problem is corruption. That is the only problem we have. Misuse of resources siamo ige makole manase bodira oru na dikendira ugatiriri adu ndito itokura muranga nyino nyende kugatiri okoni MPs agishuguri MP wagishugu MP wakurendia na okoni kule kugema MPs mothe tuthi kure muranga tuthome tuthondekero seminar ndinde nyoro atwire atiriri ndinde nyoro niki ureka nigetha cianari ikoro ni irathoma na ciringi 500 kuri witu urakora ta ciana nyingi ndiracemenya na cio muthenya wa ire ngeinuka ciigatitwo tondu iretio ciringi 7,000 otam mwana ndena mbeca icio ugarigo muciari ndari na kagombe yangendia ndari na mbeca arona. The problem we have in Kenya ni kuma igoro corruption taru no kora taru ndu wanyito ni muthigari ugacoka mubuko ukamunengera ciringi 200 nigetha kurekererie. That is the only problem we have. The kono oe mwenyewe no tugire kuthengia corruption kuma na igoro ri na then no we have the big fish the big fish okoro corruption irabye kure igoro ri igacoka nginya kure county government ri ukona no twambire guthengia na igoro tucokete na thi ne gwenda twacokereria ri tondu renda tuthi gwikitire riu tugukorwo tukirora tugithi na mbere nigetha tutigacokere maundu maya tucokete gukorwo tukiina o muthenya corruption ya 200 kihina kuhuthika twacokererie tugukorwo tukirora niki gibati gukorwo gigikwo nigetha mwaka uyu tutigacokererwa boru rwa mwaka mukuru na tukorwo hihi motungata ni megukinyanira ona thengia tugitigarĩtie ringi mwaka umwe na mieri igana ona tukorwo tugikinya githurano kiu kingi kiti aikorwo ni uranyamukira ana wakiigwe mwena uria maundu mahana reke tuigwe mwena waku guikarite atia. Thenge muno ikwa ndegwa mwena ucio megwetumurika muno mwena uyu na makiria kuona twina atongoria kuma thirikari-ini itiganite na nguhe bwana Elias Maina kanya agitwire marahuthira atia mbeca na oho gitukorwo gitutheriria ni tukoratwo tukiona rimwe utetio no kiingirio tabarira-ini imwe cia thirikari ya county tabarira ya uheani wa ngurwe na tucui ni tabarira imwe twano igua muno igiukirirwo na njira nene no tondu ni nyumukire kuu no twire hihi uguni wa tabarira ino na andu aria mwanahe kwi andu manjiririe kuona uguni wa tabarira ici. Thengio muno na nyape hutie muheshimiwa muciri ni agweta kaundu ka bata muno na ati twenda kuona uthii wa na mbere thiini wa thirikari cia matura mbeca iria cie thirikari-ini cihuthira uria kwagiriire na uguo niguo kana ucio niguo musimamo witu thiini wa Kiambu gutigirira ati mbeca iria twina cio ni ciahuthika uria ciagiriire. Ni ndakwira haha ati twaingirire county ikio ya 2.4 billion na riu turoire 5.4 na gutiri magoti turongereire no guteithiriria turahotire kuoya kungania mbeca iria andu marihaga turahota gucioya twacioya ri riu icio nicio turahuthira uria kwagiriire ni agweta uhoro wa andu angi metongagia na thabari cia ruraya no ngwire Kiambu governor witu ndaraingira muthenya ona umwe ndege kuma riria athurirwo miaka 3 ati athi ruraya ati benchmarking kana kwionera na iko governor ndari athire waziri no thiete ona tutio ona matiumaga nigetha mbeca ici ciarihwo ni mundu uria wi thoko mbeca ici cionganio ni mundu uria urahura ka biashara gake ingicoka nyambie kuingira ndege guthie ruraya ri na gwika maundu maria mangiri na ni mbeca cia mutheni cirahuthira mbeca icio nicio turoya riu tugacokia thibitari tugatigirira ni kwagia machine cia x-ray tugurite machine cia x-ray thibitari citu hakuhi ciothe cia level 4 ciina machine cia x-ray tugekira tukagura dialysis machine tukagura ultrasound na makiria oguo ri to healthy Kiambu ndagike no turaria governor witu gutire o muthenya mwenda wa agriculture akoragwo o muthenya akoragwo agithie kuri mundu ucio wi haria murimi uria wi haria thi kugeria kuona angimuoya atia ahote gwiteithia thiini wa muturire na tukoretwo tukiheana tucui o mutumia akaheo tucui mwanake akaheo tukuruwe
murimi akaheo mbembe akaheo fertilizer reke ngwire kiti kinya hau uguo turi ona kuria wothe gavana thia aheagwo icogo athia kari andu mararia mikohoro ya mbembe iria manaheo mariri makihanda na fertilizer anake nao tukurwe nigetha mwanake ucio handu hakumira athia kanywe njohi akathie kuraraga kurwe gake na to uguo mutu juiria ciothe tuheanite matumbe maria andu acio mareka uria andu acio mundu o mutumia aiga ngoko ciake ciarekia matumbi tugacoka tugatigirira ni twakite thukuru cia ECD 350 na riu ninge kwenda ingi 150 cirakwo na to ECD na ECD na irathi igiri na ofisi na ina kundu gwa ciana guthakira kwina minyururu kiria wa kunyururuka ECD icio atumia tukamera twakuhe tucui ugacoka matumbe macio ri ndugakirie mothe ukaria na family yaku macio mangiri ukaneana ECD iyo ihakuhe nawe tukagura ithu twi county matumbe macio ciana citu ningi ikaria cukuru citu cia ECD ciana citu iria matumbe inyuaga ucuru na ikanywa iria riu ona harira twene onene ni ma academy na makindangate ni maria mararikwo ma private ciana ikenda gucoka mathukuru-ini maitu ko githomo kia nathari ni mugacirithetie Kiambu githomo kia nathari kiagirite na twakite irathi nyingi ECD gathakara ona turenda ko ni tuheo ginya primary ona cio no tuguthondeka cikagira ginya gukira primary aya thank you ndugu tuthie kuri professor Kiaria nake twire Murang'a uhoro wa githomo mukinyitie hana oho o hau utwire tondu wi CCM wa finance inyo ni motete guthinga mahoro maria mbeca ciiyagirwo kana cioragira na niguo mutigae kuithie muikari murigo muritu muno wa magoti na no gutwira kucerithio gwa kigina kuma kuri thirikari nene ikoretwo atia gikuhutia motungata matura-ini ni wega Kate nyambiriria na mwena wa githomo njuge githomo ni tukoretwo na program nyingi muno cia guthondeka githomo kia Murang'a taru ngirora day school citu ciothe mwana wothe ugutwika namba imwe nginya namba 10 ndarihaga kindu mbeca ciothe ciake fethi yake yothe irihagwo ni county riu nikiorona competition in our day schools yabatete uguo na mbeca ici tuheanaga every term mwana wothe namba imwe nginya 10 magetwo Murang'a fethi yao yothe karihwo ni county nikiora kwina mathukuru thina wa Murang'a day schools urakora day schools ina iratwara ciana makiria maigana rimwe university tondu riu mana compete mundu wothe arenda gutwika number 1 to number 10 matiraga kindu icio ni cia secondary schools twathi mwana wa ECD nacio thina wa Murang'a twina ECD 700 thina wa ECD cio 700 ri ECD makiria ma 500 ciothe ni thondeke imwe ciari cia ndoro na riu ciothe ni thondeke nigetha cigaikara wega fiu tugacoka tukamahe uji wina vitamins nigetha hakiri ciao cigote cia ciana cihote gukura wega so program icio ni irathi wega muno na iturathie tukiexpandaga icio ECD iria itigarite 200 mwaka uyu no yutigarite ciothe cigukorwo ciathira hau hangi naho tukubete ni uhoro wa kigina kana tuhotete kuhinga marima kuria mbeca cioragira na no guhe example imwe tu twikite maundu maingi muno ma automation na kuhinga marima macio tondu taru thibitari imwe ya Murang'a the main hospital level 5 ri tutanaingira thirikari-ini twakorire thibitari yo ikioya 70 o muthenya umuthi uyu maroya 400 muthenya umwe koguo 300 na 30 ni tugiririirie citikore kuma thibitari iyo so na to thibitari twekete uguo automation iyo na gwikira CCTV na kumishwa andu matirare ha cash marare ha na thimu tureka uguo mathibitari mothe na revenue streams ciothe nginya parking na kila kitu koguo nikio turona mbeca ciabatite uguo ciabatite kuma milioni 300 na 20 nginya 1.3 billion kiuria kiu kingi kiuma kio horo wa kigina gucerithirio ni national government juge nima
watho ndukoretwo ukirumirirwo ni national government ogirora watho ri watho ugite atiriri PFM Act yugite hindi ciothe mweri 15 igikinya county yagirwo ni gukorwo netwo mbeca ciayo umuthi gotu mweri 15 wa January tutire turane mbeca cia December ni ndi ciraikio agaciraikirio ira na ciagirwo guikio mweri 15 wa December na ni turihite mishara ya December atutari na mbeca icio koguo thirikari igi make sure 15 igikinya ya mweri ciothe tugakona mbeca nginya tugata gukora mishara na gwika maundu maria mangi mothe so maundu macio ni tuonete ni makoretwo magi slow down tondu akone contractors ira marutite wira ukona matirare on time tondu thirikari ni cerithirie mbeca na tiga icio cia National Treasury ni gukoretwo na ingi cia SHA sikoretwo cigicererwo muno taru muthenya ungi turarora gatukona Murang'a ina thire SHA ina thire wa Murang'a wa makiria ma million 250 million itari dehe tondu andu moka thibitari ri wona maheo matibabu ri turahuthira dawa ni maraheo bandage ni maraheo ki na tondu ni covered ni SHA ri mundu aheo service icio ri nota wena insurance ri otorothiaga kan wena kadi agakani igatigwo igitia insurance besha it's the same way county wona wathondekwo ri county yagirwo ni gukwegetia SHA besha cigacokio tukahota kugura bandage cindano dawa maundu macio mothe irio iria turahea arwaru no ritu na thira wa 250 ri SHA itarihita Murang'a ri ugakora county no struggle gukorwo ni rahota kugura dawa na kila kitu no turamariirie na nimaretekerire marauga in the course of this month nimegutwikiria ngirisho 200 nigetha tuhote kugura dawa iria citigarite na tukauga ni wega muno ni tura support program ginya cia national government cia guteithĩrĩria youth no tukauga ni wega turore njĩra ciothe tondu taru youth mangeheo mbeca icio maraheo ri cicoke ciothe cithie thibitari tondu mundu athie thibitari gutiri na dawa ri kana kadi tiraruta wira ri no na ti wega so ni wega turore mena yothe turore mena ya youth turore mena wa thibitari turore mena wa agriculture nigetha ginya mbeca icio ciraheo youth makahota cikahota gwikara mihuko yao makahota kuruta wira wao no cithatuke ciothe ciguthie thibitari tondu kadi tiraruta wira cia SHA aya thengio wirorire ucio ni Professor Kiarie Mwaura kuma kuria Murang'a na oho ndina ndagitari Elias Maina kuma Kiambu nitũgũcokeria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie inoro miaraho. Indo ingĩ tũthondekaga macini icio nĩ ciraheire cirathira. Ngari cia mwaki citingĩhota kũingĩra gũkũ. Mwaki kũmũdia kĩhĩri gĩa biacara iganda-inĩ nini cia Kariobangi Nairobi. Thirikari ya Kirinyaga kũrurumũra riri wa taũni ya Sagana kũhetũkĩra iganda. Na ceceni cia gũikĩria kura Uganda kũhingũrwo icereirwo ikĩgũmĩrwo nĩ ũnyihi wa aikia a kura. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria. When
wega njĩtagwo Mary Mwihaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rũgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Munyiginyigi uyu waga gukura wega mwana aciarwo nduhingaga haha wendo nona marakara maria mauma namo gutire watindanirira nawe makiinuka nowe urenda guthie kuu gaconorithio ukana bigisi cia kuona wagurire na mbeca ciakwa kwake hizi nirajigwa ikerekaniria muthia na itwacokereria ngetha tukorwo riu tukirora kumania na haha ndaika icio nini cia tigara niki gigukorwo gigithie na mbere kana gigukorwo gigikwo nigetha maundu makorwo magicenjia na gukorwo magithie mena mugaru na uria hau kabere harari tukwambiriria nawe wakiri riu tutekunegena na tutekuga gwikitwo niki riu gibatie gwikwo guthie na mbere nigetha muturire na makiria thirikari cia matura maundu makorwo magicenjia. Wa mbere thirikari cia matura na thirikari nene tukumwihoya mutuike accountable mutige corruption na gukorwo na kindu gitagwo priorities citige ku misplacewo mugeka uria kubatie ihinda riria ribatie undu ucio ngiuga thirikari yo ingikire atigite project hafi tiga iguka kwanjia ingi abai murekie maundu maria tondu no mbeca cia muingi murahuthira going forward nigi hoya thirikari citu tafadhali cia matura na thirikari nene mugerie kuhuthira mbeca cia Wanjikũ wega undu ucio ungi mutumia ni anyitirire mutumia na mutumia uria wanyitirirwo ni arutire atumia aria angi wira undu ucio ungi kinya thigari citu ni ndiraria ndi wakiri kwe mutumia uroragirwo mwana kuria njabini thigari gathiko ya mbia na ni cira wa mada muga sabotage ningi hoya tafadhali rule of law katiba itu iria rio tu iturugamirire reke tu tafadhali katiba ewe huthike tondu ni nyonete andu aingi ihoto ciao ni ihotometio na gukire kihoto gekete ati akimarugamirire koguo ni ingihoya going forward ikua thirikari aria mathikiririe maigwe mahote kuhuthira bio ria kwagiriire accountability onekane na ningi public participation tondu tari watho ucio tukwiragwo ni muheshimi wa gwithondekera twi wananchi twithondekere mawatho maitu ucio wonekagwo US tha ici no bunge itu ingihota gututhondekera watho no ithuĩ tungi participate through public participation maundu maingi mahitukaga tukahenia ati ni kurani public participation na gutikoragwo ngithie kurikiriria Nyandarua mujigwe wega rita riri turaruta governor Nyandarua South tutulete turutete North tha ici mujigwe na muthikiririe ndirenda no murute governor kwanyu na yegetho uthii wa na mbere uthie na mbere kwanyu thurana wega thikiririai na muthie Singapore ya kuria Murang'a kuria kwa Ndindi mumenye guthurana mwerorera andu a Murang'a ri no muguthuke no hakuhi mumorie mathuranire atia nigetha mumenye guthura leaders nie ne ndarikia ndikwaria undu ungi tondu ngiuga ni kumuriha no ndimurihe muna ndikwera na ndero ndikamurihe no ihoto cia andu ciathikirwo na andu aria moragiirwo andu ao marumirirwo ihoto ciao ne njigua ruo muno ngiona mundu oimetwo kihoto giake ni thirikari iria acagurire ni uru muno na ti wega nie ngirekia ngeithia andu a Nyandarua na arata kwothe aria manjiroreire na baba witwe kuria mwenda andu kuria Magumu Negatho ucietagwo Dr. Susan Njeri muira murihite twambe turikirie nake hau negatho ni gutucerera reke tuthi kwi Dr. Muciri Karori nake atuhe kiugo giake kia muthia agitwiraga going forward kana guthie na mbere riu kumania na haha tutekurima riu ati ni governor ni MCA ni CC ni kiriu gibatie gukorwo gigikwo nigetha mitaratara irungirire thiini wa county cita mwaka uyu ni wega muno mbona ikua nie ndingenda kuga ati mwaka uyu mweru nitukurigarwo ni maria mana kuthutha maria tu mundu arekite kana maria moru
tondu ta riu no twicirie ta riu okorwo ni county government no nyende rore maundu megie health ta riu ni ukoretwo na mathina ma health kwa witu county ya Kirinyaga ugakora kwina kundu kwina thina wa dawa na thina wa still thina no nyende marore thina wigie tubara tubara twikure witu tuthondeke maundu ta macio megie infrastructure mai marore na still maundu megie urimi tondu ta riu kure witu Kirinyaga ni kwa urimi ugithi kura Mwea ni arimi ya mucere kuno nyende still marore maundu megie urimi na still uguo tagu madam auga andu ni mabeana iteo mwaka uyu mweru to ta riu urakorwa we tondu ni wi mwena uyu ugakorwo ni uranyarirwo ta riu turarire kule kira andu makinyarirwo kuria Kiambu ngavana wa Kiambu akinyarirwo kuno twende kuga ati reke bururi witu ni wa democracy na reke ni njitikirio ni support mwena na ndirenda kana thie mwena na kwenda no ndikagagio mwaka umweru ko ni thirikari ni cenjie maundu ni tie kwagagia mundu tondu mwena uria aranyita wa kiuteti kana mwena uria ari nigetha at least tukorwo na bururi mwega wina thayu na andu makorwo na thayu turorete ithurano na tungia thayu mwaka uyu tukorwo tutari na thayu uyu mwaka uyu turiona next year no gukorwo gwi kuru makirio guno nyende kuga gukorwo na thayu na andu metane mwaka uyu mweru na maiguithanie kila pahali na njokerie kana njire muikari wa kuria Faragwe ukirikiriria nindirenda giti kia MCA 2027 magetikira kunengera kura ndari namba 2 na namba 2 ni atwika namba 1 koguo mwingeithie muikari wa kura Rwambiti muikari wa kura Kianyaga kia Mwathi kuguo the itura ria muci na ngirikirie bio didikane my mom ekura gwitoka riara ndia mena twiroreire ndamugeithie muno na Mungu abariki ni undu auka kwa Inoro na Ngai amwike wega. Thank you nake cietagwo Dr. Mushiri Karori koguo hindi ingi tugigwita ugakorwo mutatiti muthathauri wa uteti toru ugagiuka gutira mwenda uri ukiri tugikinyia hau thank you mwiroreri ni undu wageni acio matucereire na nitukwihoka ni meguka muthenya ungi ndekeno reke nyambe nengererie kit nake atirihe mwena wake. Thank you ikua ni mwaikorwo mugicira wega mwena ucio naguo mwena utuka ukorwo tukirikiria na tugagucokeria ngatho inyuothe mwagithie na mbere gutwirorera ndirona mundu araiga barabara ya kuma witeithie na kuma Nyacaba nginya Muthara ni thuku muno na dispenser ya Muthara ndiri na dawa kana ndagitari tuteithie na arauga etagwo Shege kuma Muthara nuko rorera Shege hau ndondo a dispensary ya Muthara na kionge harauga turie uyu wa Kang'ata kia maraheana ri niko na skari na nisumbua mimi niko pabaya nisaidieni araiga areto mwirore big boy ni aikuria Murang'a ni mukoro mukimera no turi hau no ukorwo ugitwe uge waku wa muthia ugitwire matanya maria tutanyite mukoro muki governor agikinya mwaka no ho gitwire mathina maria makire kuo mwaka mwituku kana ni mumacaririe kihonia thine nigwenda kwira aikari a Kiambu ati mwaka wa 2026 twina mibango miega muno ira tubangite ona tukigacirithagia kurikia mathibitari na tugithia na mbere na ICD gwaka na tugithia na mbere na kuheana tucui na tukurwe twina mibango ahuria biashara ni tumabangire mibango yao gutigirira ati matiricokaga kuruta wira wao riuwa-ini magicinago ni riuwa na hindi ya mbura ningi makaurirwo koguo ni turaka thoko ira turaka na ira twambiriirie thoko 24 ira igukorwo ikirika na aria matwaraga nduthi nao aria mahuraga biashara iyo ni tukoretwo tukimakira boda sheds o wodi ni tukoretwo twakite ithatu na riu mwaka uyu o wodi ni tugwaka ingi inyanya o wodi yothe koguo nigetha makakorwo makihura biashara handu hagireire mwena ige mafara riu twirede na ni twihariirie fara ciothe cirabatara guthondekwo ciothe ni tubangite mubango o wodi na korwo ni macini ya ciagirire cibatarite turagita na kigiothe cia guthondeka fara already hena program eho o mundu no amenye macini ici kuria rirairithia wodi ya igatigirira kabara gothe nginya gacocoro gothe ga kuingira kuria gekuingira ni gathondeko ni makorwo mena fara njega ningi goka ni mwena wa mai ni tukoretwo tukienja borehole na itubangite guthii na mbere na guthii na kwenja borehole gutigirira ati muikari wothe wa Kiambu ena mai wake mucii nyumba na ngirikiria mbeũ ino njithi
ona tumebangite muno tondu twina stadium nyingi muno ikurekereria turarekereria Kagui, Thika, Kanjeru, muthenya uria ungi Governors Cup irari Thigio, koguo nao ni tumabangite wega kundu mari hota guthii guthaka mithako yao. Koguo ngirekereria mwaka uyu ni mwaka gukorwo wi mwega muno hari andu aikari a Kiambu tondu mibango ire yothe muthingi niguo ukora wi muritu riu ni tumite muthingi ni kurekereria turarekereria ni mekuona maumirira. Thengio mwerore ucio ni ndagitari Elias Maina ucio ni CCM wa ugima wa mwiri kuria kaunti-ini ya Kiambu na akigwa maundu maria arahutia maria magukinyanire twakorwo tukimwita twathianga niguo tukimenye maundu maya ni makihingio kana no pending. Ihinda-ini riri tuthie kuri Professor Kiarie. Ni wega muno Kate he mundu oria kiuria kuma kuria Murang'a aturia Kang'ata kia Toroya nari tuge ni twetanire November andu makiregister December no iwe ngi gwicira mwaka uyu githira ni tugukorwo tugitana hindi ingi nigetha andu meregister tondu kira gitumaga twetane November na December ni gukorwo kihinda kiu niguo turihaga mbeca ciothe cia insurance ugakavwo mwaka mugima riu uria utanahota gukorwo ni ingira program iyo ni gukwirite turaingiriria andu 38 methe-ini uria utanahota kuingira hena kahinda kangi no aingire mwaka uyu riu turambiriria utanathira na ndagakue ngoro uria utari na kandi tondu kwina program nyingi muno wangiteithika ta riu Juma ino yukite twina check up cia tuhu kuria Muri Rogers Hospital tura celebrate mwaka umwe kuma twambiriria maundu ma telemedicine kwoguo ndakaigwe ahinyiriirio no athie ko iragu nao kireo kana ni andu free check up ni andu othe ni ya mundu othe ona uri utari na kandi no athie ko na heo free services kwoguo ndakakue ngoro no ateithike na program ta icio na ona riria program ino yathira free check up angienda guthie ini center ya telemedicine ni aguthina ni kuheo service tucoke turekererie tuge program iria ciothe turekaga thini wa county nituguthie na mbere nacio akoni bebe ni turahoya muno gukiure nigetha bebe iria cirahandirwo cikure na gwikinya March bebe na fertilizer ingine tukuheana na nituguthie na mbere guthondeka mabarabara na turirikania atongoria othe tumere utongoria ti muhuthu mundu aheo utongoria akoragwo ahetwo wira wa Ngai na wira wa muingi turirikane ati twi hau ni undu wa guserve muingi ti undu wa gwiserve na nituririkanaga muno ngerekano twaheirwo ni governor witu njega muno twaigira thirikari oguo ni nguririkana thirikari iyo engi ni magurite ngari ya makiria ma milioni 10 mendaga kugurira governor no ria governor witu irugu Kang'ata ingirire augire ndagitikira kwa ngari ya thirikari thibitari citari na ambulances umuthi uyu gwiciria no we governor ria thino wa bururi utwarithagia ngari yake o iria twarithagia senator ona umuthi ni atwarithagia na ti ya thirikari ni yake personal riu kwi yuma oguo nikio gitumaga wone maundu ni marathii wega tondu focus ikoragwo ni ya maundu ma muingi. Aya. Asante. Thengio. Mweroreri ucio nake ni Professor Kiarie Mwaura ni CCM wa Kigina kuria county-ini ya Murang'a na haha ni tukorwo tugitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi mathaa maitu ni makorwo magithira tucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku ngakiokono ataukwo ni maria muraharirio county-ini itiganite ni njitao Kate Muthoni ngakwendithiria miaraho miega. Mwirori witu wa Inoro TV haria hothe uratwamukira uri hotoria njugaga guku bururi-ini na nja wa itoka cia bururi gucokerie ngatho ni gutwarana ithue muthenya uyu wa mbere thiini wa tabarira ya uge waku ya Thursday na ire tukoragwo tukimurika thirikari cia matura Ngai wa mwe akurathimwo gene wiroreri mwega ndugathie uri mitambo mutwarikia haturi ona mangi maingi megukorwo magithie na mbere ni ngakwendithiri muthenya mwega ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi.